na makĩrutwo ngari yao na magĩkĩrwo ngari yao ya Subaru na ngari ĩkĩwathie. Juma na Athmani rĩ nĩ monekire mũthenya ũyũ ũngĩ Nakuru Road. No Wanjikũ ndarĩoneka. Wanjikũ ndarĩoneka. Haya angĩ mananyitwo nĩa? Kudiona Jacinta Bwire na Willis Otieno. Ngona Professor Hassan Nandwa na Elgiva Bwire. No arikana Nandwa na acokire kuoneka atetwo kundu no ndakire mukuo. Haya Adwa Sheikh na adegenera mena rũthiomi rũrũ rwa kĩrĩa mararagia kĩarabue kana kĩwaria Abdul Hakim Sagar wa miaka 40 onake ndoikene kuri ari. Yasir Mohamud wa miaka 44, Taimur Kariuki Hussein wa miaka 39, Bakari Mbwana Mwanyota wa miaka 38, Ali Abdalla Tengeza wa miaka 22, Juma Athman wa miaka 29 na Hamis Mwinyi wa miaka 17 no matikore maronekana. No ngira page no hold on tondu hena riri he andu turaruga njeroge status o kuria mari tha ici tondu koge o hena status amwe kuria mari koge ni togwa matire maroneka ni moragirwo ni mirionekete taru acio weta Ali Abdalla Tengeza acio atatu na Juma Athman na Hamisi Mwinyi status yorego the bodies of Athman and Mwinyi were discovered kogo no gatukarwa ginya status. Haya oyo Liban Abdullah Omar ndakendoikene kuri ari. Haya Samson Tekle Michael rito mutumia wake kwera lo mbeta Clifford Mbeta araiga ati ni athite igoti ni kwira borithi marekereria muthiuri wake uria maraiga ati akoretwo anyititwo ni borithi. Ahmed Golabi status araiga ati the family was informed that Waithera and Golabi were arrested by ATP. ATP ni rohogerwa kuhurana na wikinae na Moramari wa Itoi. Haya hold hanini tondu Ahmed Golabi ni wa kuma bururi wa Iran ni Iranian na hiketie mu Kenya ugwitwo Stella Waithera. Status Golabi ni marekereirio with the police saying that Golabi was in the country to spy on Kenyans. Onetwara gwatira twaranagiria na maburi ati Golabi okite guku etariri eta spy kana muthigani waria bururi wa Kenya waragia na bururi wa Israel no akahikia mu Kenya itagwo Waithera ni mambite kunyitwo mariere na mutumia wake macoka makirekererio no borithi acio ITP kana kuhurana na jama cia utoi niguo terrorism maigire atiriri uyu we muthuri waku arokite Kenya akienda guthigana kana go spy uria Kenya twaranagiria na bururi wa Israel. Haya mundu ngiretwo Selahaddin Gulen no aririkana horo no ari gatheti-ini hindira ni acokirio kwao ni acokirio kwao. Aya tucoke hari Bashir Muhammad ucio iguru wa Selahaddin Gulen Bashir Muhammad onu mucumari wa guciarirwo ku Somali American uyu gutukaga acomorirwo Miale Lounge ni guko Nairobi Kilimani. Mura wake wacokire kuoneka. Witness said his Range Rover was blocked by his abductors. Gari yake yabite kuhingiririo bara na acokire kuoneka mukuo. Ni ona gari yonekire kuria Kebiko. Gongu yake Kebiko. Na kuratuika oira kana uthuthuria wa mwiri niguo autopsy ironania ati abite guitwo. Na ni atesetwo muno atanoragwo. Kwe mundu wokite gukwetagwo Nmandikanu. Nmandikanu no wa Nigeria. Ni mo oga. Oka goko ri ambiri akiura agicoka agikunuka Nigeria Abuja. Ugo mundu ni akunukaga kundu ni acokire agicokirio kuria uga kuria Nigeria kia hinya atekwenda na aigire both Kenya and Nigeria government denied involvement in the king ekumunyita thirikari cia ciaregire no riu ngirora page no ngira atira atiriri borithi ni marekwirwo muno ni marecukirwo ati nio makoretwo magitabania ciiko ici cia andu kwagwo mundu agakorwo handu akagwo taru ngirora andu are ikundi ihuranagira ihoto cia umundu iga borithi ni magire kurio kiuria borithi ni irorio kwina ciria nyingi muno irorio kaganja niki ngeyuria andu ngene yakiria niguo mena
uhoro cio gukoro ni waria ni kana ni waria aingi manyititwo kana andu angi no karigwo niki giatuma no ni ciure ciagire kwirithio tondu hakuhi othe mena uhoro cio gukoro hena connection ya waria wakiriga kana ni profiling kana niguo kana ni na borithi gwatuka ni marorio muno kana ni marekwirwo muno gukoro mekite ati ndongoria hau hangi ntuthie page 14 page 14 ri president wa kiama kia FKF etagwo Nick Mwendwa ni aranyitirwo ringi muthenya wa ira na aratwarwo igoti muthenya wa iyo tondu abita kurikio ni thirikari kiuga atiri na cira nake ni yaga wira kana thiko mathaa maria wagire gukorwo gitwarwo igoti ni mathira na ihenya kariki niki ekete mundu uyu gwetwo mundu ni kuya mbia cia muingi agetahira mbia cia muingi na agekira nginyo account ni yake na ndangirendire kurio teneri aru aredwa a face 4 charges ya bira niki haurugongo pio 4 charges fraudulent acquisition of public property yani kuya indo cia hinya kuya indo cia thirikari na njira ya kuhenania conspiracy to commit a corruption offense kunyitanira na andu aria angi gwika ciiko cia ungumania haya ni umwe ni kimondo ndimuwe ni mundu aina gani kuringana uria umwe aragia na soprano ule mundu aragia na soprano tamutumia na tikuna tikia uru ni uguo niguo aragia wanjira ndimuwe atia wakeri ndendete andu a media na ndendete kurio ciuria na ni ara protectagwo muno ni journalist ya sports journalist ya sports mako muhuko wake adagiwa kaundu ni president wa uga ati muhuko wake nakio maratwiraga maundu maria megwikika mbere tutoi mwandiki wa mohoro ni wa sports amwe na ni moikaine agakorwo na ni mundu mwandiki uri hagwa mushara agakorwo muhuko-ini wa mundu ungi ru ati ndungikinyira mundu toyo acio makaeka ati koguo na hari ga cartel nona cartel njuru muno utagikira kimukinyirire nundu wa cartel eyo ni cartel ya agakorwo ena andu ake nginya media ga story ona kangiandikwo koru acio mego kama ga twist njoroge kae riu horo cio ni ugukiumiria na maundu maingi muno ni mekuoneka umothe niguo kumenya kana ekurekererio na bodi haya riu ri niwe munene wa mubira ni mweherio ri minister amwirire imagine akirwo ni minister wa mathako tutakweheria wira akoria ndikano igire ri aririe we nginya geta ine minister karuta statement yakera Mwendwa ni twakufuta wira na tuguthondeka kiatika kamiti ya kurugamira mubira guku bururi-ini agetana hari alamada agetana mukawa-ini press conference ya kunyururia itua ria thirikari ria koba kumweheria tondu ni arekwirwo ki ungumania eciragia ni ya mugoma ndari ona urionire tanjira atiriri kana tatwire atiriri uhoro uyu wa maundu maya mari kuria maniki Mwendwa na uhoro wa mubira ri undu ucio ni kuga ati hari mubira witu hari muthako uyu wa mubira ngirora mubira witu wa Kenya athaki itu makoragwo ni mararagira ona twana timu ya mubira ya Kenya ithiete kundu guthaka mubira igakoma thi koma kundu mugeka-ini igakoma kiharo-ini gutari na mbeca ni tuhegwo ni FIFA na undu uria koragwo wi muritu muno wa mubira Kenya kana mubira mabũrũri maria mangi ni ati FIFA yatwikire gakai kangi nona FIFA Federation of International Football Association FIFA ndendaga kuigua thirikari ikiingirira president taya ugingirira ni kubano mubanda kana mukahingirwo guthaka mubira nikyo kaingi riu thirikari iraigire atiriri irarorire what is worse gukorona mubira itu teguthina kuria kuri kana kubano tondu FIFA ni jo eventually no igatuban he mubira twerekeire munene turaherio mbĩtĩka-inĩ cia gũthiĩ World Cup iria ciĩ Qatar icio ingĩ nĩ wa African Nations Cup cigakorwo Cameroon nacio tũtiringĩthiĩ agĩkorwo atĩ mũbira mũnene rĩ twambe tũbanwo hanini tũdili na andũ aya ta mĩaka ĩrĩ ũguo mĩaka ĩrĩ nĩ mĩega na ithuĩ tũkorwo twatheria kĩwanja gĩkĩ kana nĩguo hau no njĩtĩkanie nawe thank you no ni support hau that one that's the lesser evil thank you aya tũthiĩte enda tũthiĩ kũrĩma ndũma Kĩrĩnyaga page 24 page 24 yes ithaa imwe na ndagĩka mũgwanja cia rũcinĩ koguo hena time tono tũrĩthiĩ Nyĩrĩ twarie na Peter Munyere nĩ kũndũ kũrĩa gũkũragio ndũma nyingĩ mũno Kenya nĩkũ njĩra nĩkũ nĩũrathiĩ barabara ĩno ya Mang'u wakinya harĩa Kang'oha mũndũ ũgwĩtwo mũrata witũ Kĩmani wa Gacĩhĩ rĩ ũngĩikũrũkĩrĩra ũguo kĩandarĩ handũ gũkora hetagwo Mĩtero hau reke ngwĩre ndũma iria ikũragio hau atumia marokaga kũu rũcinĩ tene kũhanda ndũma no he ũndũ ũranjĩra ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa ndũma ndĩrenda tũthiĩ mũciĩ kwa mũndũ wĩtagwo Nicholas Mugo aikaraga Gĩcũgũ ĩtuguo nĩ Gĩcũgũ haya Kĩrĩnyaga county Mugo witũ rĩ
akire na mugunda akoretwo akirima mucere miaka mingi na mucere ndungi urima wika Njoroge tondu mugo ararutaga wira wa mucere na andu 15 mucere wira muingi muno ni hakinyire handu mugo na mutumia wake magika mathabu makiona hatikindu marathukuma na mucere tondu mari na ikemwe mahandaga magethaga ngunia 200 cia hindio magethaga riri ngunia 30 cia mucere o imwe makendia ciringi 2000 magathondeka 64 na icio ciothe nyingi cia ciathiaga kwiliba mugo akira mutumia wake atiriri mburi ici twina cio 10 twendia tugeria kurima nduma tuone kana nduma cie mbeca mutumia wa mugo agikaweka muno ndamukararirie agitikira mugo ena miaka 45 atige kurima mucere tondu ni wira wa kombo arutite miaka 15 makienjia kurima nduma icio ramuona nacio haha anyitite ekemwe ya nduma agethaga ngunia 200 cia nduma teke turingithanie agethaga ngunia 30 cia mucere o ekeyo akendia o imwe 2000 icio ni 64 riu ararima ngunia 200 cia nduma na o nduma ikonia endagia 2500 nginya ciringi 2700 ugo ni kuga atiriri hari kimera kia nduma ri mundu gwitwo mugo na mutumia wake ni mainukagia ciringi 500 ma 20 o kimera kabisa ino ni maita 8 ona no menye yani ndukira ikaraga mieri 8 nginya mieri 10 kuma kuhanda ko ni mwaka mugima ntuge mwaka umwe koguo ni ta kuga atiriri o mweri ri mugo ni arutaga 52 ni endagia nduma cia 52 ni arihaga 52 hakuhi iria arihagwo ni keria ya mucere kimera kigima tathikiriria kiria gigutuma ni jetha mugunda ona ni menduma mugo said one cannot satisfy the market for the crop nduma cietagio iciake buka go mugunda ndungihonia nduma na kama une ma ungithie ru thiko ici ni rathi ugakora mikawa-ini na wathi handu waikarathi ukaiga he nduma koguo nduma ni irario haya kiuti kia nduma gitagwo atia mweu ahe mukiroto maroto namo mena demand take ati kindu arate murona mahuti mau maroto ni marabatarania muno tondu maroto ni rich in energy ni mongagirira hinya mwiri-ini fiber na makongera indo iria iteithagiriria horo wa guthia irio vitamins B6 and C icio watariria ma vitamins amino acids minerals iron phosphorus kakirito hire na other nutrients icio ni watariria ni minerals tarugiria mundu phosphorus ni kiri no muria tu no madini mugo ri ni mugo ni agenia mugo arimagira Jokane village Geshogo ward near Joga River where he imparts skills at ogeda kuoni ni arihagia mugo nganio higa mugo ri ni arihagia guthomithio kurima nduma no ri hare hangenia ri tuta atanatenderia wira wa mucere maikaraga na mutumia wake na tuhiga no no gaikara haha thina riri rakamau ugacaria tuhiga ukonganio kaiga haha nake mutumia kaiga haha makuhura nyoni tathoma before ditching before ditching the rice farming before oh yes before we could spend the whole day chasing away birds especially after flowering yini no imagine maikaraga thina mutumia yake kuhura nyoni stikaria mucere makiria mucere waruta kirori matie ndungionire no nduma wahanda ri no thie nginya kure guothe okuona ona no muthimo ciagie chama nduri na wasiwasi aya nona ungirima nduma ikemwe kuri ya nduma ri urani digiri 200 ona ndeka mathabu atiriri Kamau atwira arathokoma 64 na ikemwe no irathia kiria igire imera igire tondu kana ona tuga imera ithatu tondu umucere ikaraga mieri 4 mieri 4 ri mwaka ni maita matatu ndugitha multiply 64 times 3 times 3 cioka kido arafri 200 rafri ya uyu arathi kimera kimwe agathokoma 500 o ikewe mwe ona cia kuhaniriria tingekuaniriria tondu ri na ici nyingi ici cia kiria cia mucere ri kindu ta kwinete % irathi kuri harutia wira na haha ri no we tu na mutumia yes wahanda ni uguo no igwa ngirici 200 cia kwanjia kuri manduma mbeca icio ri no cio tu kuhuthira tondu kuma hau ri nduma ikaga atia marauga atiri mweu ndu niguo uri no kurenga uri rengaga nduma ukaucokia mweu ni cokagio iyo cokagio itagwo atia niguo tuta mweu
mweu gwitå nä kå rä ndå ma gwitå maminya handa ndå ma ndå ma wa mä munya tarä å guo ithecagwo atä rä rä ndå ma yakå å guo rä woyaga rå hiå gatheca mwena na mwena na mwena na mwena å kamä gucia wa mä gucia rä å karenga marå tå ugacoka maruto matigå gä teo naguo nä maragå rwo å gatigwo na mwe å karenga ndå ma harä no ndå kå renga må ico-inä biå ndå kang'å re biå å tigie hanini gatå ma kani nä getha å cokie thä rä u kau nä ko gekå rehe ningä ngä ä yo nä yo ndå ma na nä rutaga rä ngä thuna nä yo stoko koguo no gå kä ndå na ndå kagå ra mä eå rä ngä ru må ndå agå raga mwe å rita rä a mbere na reke ngwä re må gwa raugua nä umire å kombo-inä wa må cere na ndå ma ndå ngä hunia thoko ya ndå ma Nairobi ndå ngä hunia ndå ma yo yenyewe na mahuti mayo koguo kimera kigima mwaka ukianjiriria kurima ndu mo renda 200 ita capital nigetha uthii ugure mieu wagura mieu na kuhanda na kinaki no igua ni uramenya wega fifi ata mieri 8 ni ugacokia ngiri ciaku 200 na utigwo na ingi matatu ukirora mugo guo kwi murora ri ta miaka just look at him ni wa miaka 50 40 to 50 leo ti 50 ena makaigana uguo hana ena 45 na ni handike no ndikororete the last ena 45 yes ni guonete ni moni aru 45 ti moni aru ukuga ni moni aru ni mukura kuru kidogo ni ho tukirorete ona ithie 45 ti moni aru jabe no na ru maundu maria mundu wa miaka 45 meguteithia andu na ndoma ici no araria ni ngugicerera mugo na riko no nyone mugunda na ni guku nime nduma nduma ni cina mbia pio nona nduma na avocado ndukambe kuma hau hena rugano rungi nduma na avocado na nduma avocado thamaki na mboko ndenda kwira indo iria cina he nyamå ä ngä ingĩenda o guo ũracigweta nyamå ä ngä ĩtagwo high yield crops itũngũrũ ciĩtagwo chives ciendagwo nĩ kanda ĩtagwo Timothy Murage kũrĩa Nyahururu go and sit down with that man wone harĩa tu ahandĩte na akwĩre mathabu mau tondũ icio itigũragwo gũkũ koguo iga ndũma we waiga ndũma mbũkũ avocado na thamaki ici na mbia mũno indo ici icio ũngĩrĩma ndũngĩte aya gĩtũmi kĩa ngũria mĩaka ya mũgori nĩgetha tuone atĩrĩrĩ to kwĩragwo indo ta cirĩmagwo nĩ andũ akũrũ mũgwa na mĩaka 45 o mweri arathũkũma ngiri 60 na ndũma na gĩcagi ũcio nĩ mbia cigana icio atarĩ mbia no menya ndũma itirĩmagĩrwo mũno ndũma itirĩ mĩrĩmĩre mĩingĩ wahanda na wekĩra ngo nĩ gwĩkĩra fertilizer kana wĩkĩre thumu nĩ ũguo nĩ ciyagwo ni mũno na ũru wa mĩici nĩ gũthũkangia mĩeũ mĩici ũkaga mikora miuru na ndiramenya tumwe ucio niguo kahanda nduma rucio marengaga akang'ura kamwe ugatange cokana no igwa mwe wini hinya muno gucokia we waiya nduma tiga guthukia mwe hau mwena-inĩ rĩ nĩ mwangi wa kĩonjũrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP arauga atĩa mũndũ arauga tũtiranina ciama citũ nĩguo arerire Deputy President William Ruto tondũ Ruto nĩ akoretwo akiuga atĩ andũ magathura thuti na andũ manine ciama maingĩre kĩama gĩake kĩonjũrĩ arerire Ruto tuheshimiane tuheane gĩtĩo tũtiranina ciama citũ yes gũtirĩ ciama tũranina Ruto kama vyama vya kisiasa lazima tuheshimiane katuni kau urona page yake no akona Fuliza watu ka Fuliza ri nĩo the new lending king Fuliza itia Safaricom eheretie KCB M-Pesa na ekeheria M-Shwari Fuliza nĩyo king rĩu nĩ ku andũ marakomba nĩ ratongoria ũhoro wake o mũthenya tukioga 1.3 billion Fuliza nĩ tufulizaga 1.34 billion ni akĩrĩcio tuoyaga o mũthenya 1.34 billion yes mũndũ afulizaga atĩa taru tuge for example rĩ ũnjĩre ngũtũmĩre ngiri igĩrĩ na ndĩ na 1.5 rĩ ndĩrega kũnyongerera mau 5 kũnĩ kũgũfuliza no nginya wĩtĩkĩre ndĩngĩkuongerera ũtatikĩrĩ nĩgũkũrika nĩ ũkwenda gũfuliza ũgĩkiuga no ti andũ ingĩ mangiuga no aca ndakũria ũguo tondũ nĩ he mũndũ ũtoĩ nĩ he mũndũ wanjũririe hĩndĩ ĩmwe kaĩ thimũ ĩtũmaga mbeca ndukana igno ati andũ othe nĩ moyo ndukana na nikionaga rimwe na ngicokera uhoro maita meri matatu we no ukorwo ni uwi no kwi mundu ngi wa igwa ria mbere na nikio igwa tukiwa guku na Inooro tondu he mundu wa hingure ria mbere very good nikio witaga uga ritwa riaku tondu he mundu wa kuona ria mbere ku mundu takui yes na timahikia make he mundu wa njuririe atiriri Kamau thimu igatuma mbeca ndimurai baba ni tumaga kinjira atia ngimwira
no akaja ngemuria niki ati tondu he mundu ramuhura thimu akamura atiriri ati he mbeca ndagutumira kimahitia thimu-ini riu akejira tarora kana niguo riu ndore kana ni mahe mbeca citumitwo riu endetikagia ati mbeca no citumwo na thimu ni ngikirora no akorire gwe kindu ingikora niguo ni atumirwo mbeca na njira ya mahitia arafu no amuonirie akijira atiriri ngimura ihe mbeca ni ndirona haha itumitwo thimu-ini yaku na njira ya mahe na no mwendi kumugwetaritwo no mundu wina kiria cieka kiria kija riu giki uguo tacokeria mundu ucio bia icio arauga atumire oru gitonga giki giakwira kai mbeca itumagwo thimu-ini giakwira tarora warora wona bia ndaro angiona niguo he mbeca no we ndoi ati no itumu akwira cokeria mundu ucio kama una ndukahenani na undorete ni wacokirie Uyu niguo mucii mweru wa Kigoco kenera nyimbo kuma aini megatu mwago mutheri wa nyimbo cia Kigoco handu hamwe